atiri na mufango wothe ri na uraiga wira uria muraruta no uria mwarutite githurano-ini gia 2017 na hau mbere ri mundu ndangitigira kana ndangiraise issues oro uguo atari na gitumi gwiciria riu nie ungijuria nie ti ati riu ndina evidence gwiciria mena guoya wake tondu ground ri ni ranjia go shift ringi gwiciria marenda kuhuthira tondu riu uria ndonire 2017 ona opposition hindi yo yoigaga ati ni turaia ni tureka atia na tugitwarwo kundu kunene na makirora maundu macio mothe haki na ki na matiakorire koguo ri gwiciria mena guoya ucio ati riu mangegwa ri makoiga ni Mũcherũ na Matiang'i na Wamalwa na nio mekire atia marutire wira ucio na nio moigaga ati maundu maya ni make ni ma mwananchi nio magathie maikie kura na nio makoiga atia makoiga njira iria Kenya ikoya ni iriku koguo riu maramakio niki na ni moigire tutigire Ngai maundu maya atiriri minister twanona cabinet kana dudia kana baratha ya minister igithie na mutaratara fulani ukona president na munini wake na ministers maratorana na njira fulani no kwa kahinda kaiganona especially tamu ino ya keri ni kuonekete ta cabinet iri ngayukanu kuri hi ministers ya mara support president na ria hi moneka ta mara support deputy president na tondu no ikara hau metha-ini yo ri kwina ngayukano riu ngiuga ri ni tuge ithui riria thirikari ino yokire twari na manifesto ino yake ya Jubilee na Jubilee ni yoigite maundu maria mothe igwika na ni morona munene mutongoria witu muthamaki witu agikatia akihingia andu amwe ri ni moimire makiuga riu mena agenda ingi tutiwe yoimire ku koguo acio ri tutiraiguana nao muno tondu riu mararehe maundu meho ithui tutoi koguo ithui turaruta wira uria turaruta na acio makiruta uria mekuruta no ithui turumirire president witu tondu ni uratwira njira iria tuguthii na mbere nayo na wira ni urarutika kwanja urarutika muno gukira uria warutikaga riu tutare na maundu macio koguo ithui ni tukenete haria turi na ngucanio iyo ri muno ni tuge media-ini tondu ungiuka Tuesday ni gutukora ithuothe cabinet subcommittee tukiruta wira tukirora ma project maitu na hindi yo gutire mundu waragia kuga wi mwena uriku wira ucio ni urutikaga riu ni riria riu tuge andu aya siasa makoimira rimwe na rimwe makoiga ati ng'ani aroiga areka turathia atia no wira-ini ithui ni turaruta wira atiriri Kenyambe guonie miario haha uguo muthenya ungi wari kuria Limuru ngigwa wauga kaundu na kaundu kau ni gatumire kugie na maundu maingi muno igaka We have had some people promising you analog solutions as part of a new economic blueprint to bring you prosperity. These Bible-waving politicians have especially targeted the youth because they think wrongly that the youth are gullible and easy to manipulate. You must expose these peddlers for who they are, snake oil salesmen who will go to any extent to gain political power. I do not wish to respond to those who are criticizing what we are doing because we believe that criticism is not entirely a bad thing. At least they are recognizing that we are having a conversation, which is good enough. Atiriri minister dona ndo igima kiuria kiu na ngugeragia guthoma SMS iganona andu makauga kwina ma minister matarate ya munini wa mutongoria wa bururi disrespect kwina undu wa muthemba ucio riu tajira atiriri ona hau wa iyo mwa play haha ni handoigire ritwa ria mundu ni handagwetire mundu ona umwe githe tio maracokia ni ndagwetire mundu ndoigire ati the minister wa technology no ngigikare ati ngire hau andu makirwo ati tucoke analog no ni mukori ati na Kenya turende thina mbere tuigire ati turi andu a digital na niguo tukwenda Kenya tuike globally tuthie na mbere wega riu nani hetwo wira ucio wa minister wa technology njoke njikare hau ngirite
na ndikuga horo ucio ni ndigotire mundu ndagwetire riu niwe na inyue andu a uteti na media mokaga no horo ki horo ucio ndigotire hari ndagwetire mundu atirire minister wa maithori macokirie uguo niki na nie ndigire niyo waziri wa maithori ti wa ruthiomi to muhaka uge ngania kana undu muna andu nimekuhota kuona njigua gitwo na githungu inference andu nimekuhota guthoma maige haha horoteirwa kana herekeirio ngania ni reke ngwire ndakinyire handu ngwicira ni roho wanyitire ngithie ku Rimuru tondu ni kanitha-ini na ino yari mucemanio wa NCCK na twari na youth kuuma aingi muno wa mbere ni twareketio horo wa BBI BBI turerwo ati Ngai niwe wateithirie ati tutigakorwo na tax holiday cia anake na biashara ciao njeru tutigakorwo na world fund ino turaheo ngarigwo atiriri ni Ngai uriku ucio tondu ti Ngai witu ngimaka hau na ngiuga hau ndiraigua wega mbeu njithi marerwo ati o ni hasla kero huthire tondu riu niguo andu makiui na ngarigwo atiriri nie ndaciareirwo Kamirithu kuria kwa Mbira na riu hari ndi minister ingikorwo ati meciria makwa nderirwo ati nie ngukorwo ndi hasla hindi ciothe na ndire handu ati ndire citizen ona gutiri undu ingeka guku riu no ni ati uyu uhoro ucio riu nie ngiuka hau ngiuga tondu andu maroka riu na uhoro wa kanitha maroka na maundu maya maingi ati kuga ki na madirerwo ona inyue andu mohoro mutirathie kuria riu uroiga ri umawiha na muno kanitha nicio ciaheaga ki andu aya platform nigetha mathie moige maundu maya mothe kanitha-ini na moiga maundu maya mothe kanitha-ini andu mageka atia magetikia ati niguo tondu kanitha ni reka atia neti kuguo riu ni ndaririe kanitha na ndaririe kanitha direct na ngiuga he andu maroka makoiga ati Mungu asifiwe Ngai ni mwega hindi ciothe ki na magacoka makarumana magacoka makera andu njira ingi itariho kuguo ni ngiuga ni gwika atia ni ngwaria uhoro ucio nigetha andu meke atia mamenye uma wiha na riu ri nie gutire mundu ndagwetire na ki na ritwa kana ona kuga ni gikundi kiu gutire andu ngithetio riu meyumeirie na makiyumeria ri ngithikiriria mushimo gwetwo Kimani wa Icũng'wa no gwetagwo Murkomen makiugo makigweta horo ucio ndenda gwikara ngiguthakagira miario ino tondu we uraiga ati nduri mundu gwetete no miario yaku ni racokio. I want to speak to the President of Kenya and ask him to call his cabinet to order. Matiang'i, Rais Uhuru Kenyatta niwe umemwajiri. Huyo Mũcherũ anatuita Bible waving ni wewe umemwajiri. Wale wengine mumepanga kuja kutukana naibu wa rais, they are employed by the President of the Republic of Kenya. The handshake that is required is just order in government. The only discussion that cabinet secretaries are having day and night is to insult the Deputy President of the Republic of Kenya. I think that if the President means well for this country, he must bring order in this government. And it is time we start telling President Uhuru Kenyatta, when did you last have a cabinet meeting? Cabinet haijakutana for 1 year. Call these people to cabinet meeting and bring your ministers into order so that we can have a country that has a direction where we are going. Cabinet haijakutana kwa mwaka. Mashini maheni. We meet all the time. We discuss. So riu hamathikiriria ri. Ni ndio mera ruo muingi muno. Na ndio ruo ruru mako. Tondu maundu maria riu maroiga ri. Nie ndirakwira gutire mundu ndagwetire. Nio maracokia ki maundu macio. Na ndakwira ona barabara icio urona igiakwo ri thitima icio maundu macio mothe urona magithie na mbere mararutika atia agikorwo tutire wira-ini ithuĩ cabinet wira uyu ni urathie na mbere gwiciria tondu matire ho thirikari nene maroiga me thirikari nene gwiciria ni ho maybe marakiuga ati wira ndurathie na mbere tondu makoragwo ki ũteti-inĩ hindi ciothe matire na ithuĩ ki wira-ini gwiciria hau niho thina ucio ri no ithuĩ ni turenda Kenya ino ithie na mbere twaheirwo wira ni kirindi na
muthamaki witu agitwira wira niki ni uyu gutire handu nie uiguite ngiuga ati kura etwarirwo uyu kana ture etwarirwo uyu ku nie no wira ke ndiraruta ona Matiang'i no wira araruta na hindi yo arerwo ati aroigire kuhana oigire we thutha wa ke thutha wa president na handshake nona tondu handshake iyo reke nguire ituteithĩtie muno nigetha wira urutike gutire tear gas Monday tear gas Friday gutire maundu maria mothe mari guku ati gutire maundu mathiaga na mbere maundu ni marathie na mbere tarora riu barabara no ya ngorofa iraku ndingiakirwo angikorwo bara icio twakoragwo nacio ingikirwo igiri oho umuthi kugo wira ni urathie wega na ni urathie na mbere maundu ni maingi muno ngiona demu ile cirakwo mabarabara mothe mathie na mbere gutire mundu utoi ni utarona wira uria Uhuru Kenyatta arutite ona moigaga wira ucio ni urarutika koguo ri uguo maroiga ni ndire nao tondu riri ni ngira turakiruta wira na ni tucemanagia Tuesday hindi ciothe niki atiriri President Uhuru Kenyatta ri ari mutongoria wa thirikari na mutongoria wanyu haria cabinet-ini ri ndio kana cira uyu wa uteti na hi ngucanio cianyu iria cikoragwo cionekete ta cierekeire deputy president ndio kana horo cio hihi ni ukoragwo ri part ya discussion ya maundu maria mukoragwo mugithi na mbere gutire hindi turi twarie maundu macio no andu aya marari uguo ri noe ona andu ao marumaga president ni uyu uguo ona andu matathiete cukuru mararuma president nae matiraria ono cio munene wao ndararia na niki maraga kwaria niki o maturire uteti-ini maramakio niki ithuĩ ni wira turaruta ati riu marauga wira witu ni uteti na miakena matuire uteti-ini yo gitiguo kwa gitwikira ni maratangataga no uteti ucio wao koguo ri he andu mararuta wira he angi mareka atia marathie no uteti na ithuĩ ri turenda wira munene witu oigaga turute wira mathibitari macio mothe wonaga akihingurwo no tukuri ni tondu wira no muhaka wike atia uthie na mbere twari nake ku mukuru kwa Ruben utuku na kwari thibitari imwe na thirikari etire mutahi gwicira kwari kindu thainya etire mutahi na badi na kimera thibitari arenda ki 30 gwicira riu tukinyetie 50 na ithano thibitari hinguritwe na mwire ikihingurwo mawira macio mothe ni marathie na mbere aya magika atia magitindo tetine wao Rego kimeta aya na akiriwe uratuonia andu acio rego kimeta aya no mo ucio rega mutongoria wao ni munini wa mutongoria wa bururi when kai thirikari yahukanire gugituika aya na aya ti kwahukana uguo ithuĩ ri ni wira turaruta aya moigire megwika atia meguthie marute uhoro wa uteti na ni makanirio uhoro ucio wa uteti no makiuga niguo megwika atia mekuruta ithuĩ tukiuga tondu twina handshake itu bururi witu thie na mbere ta imagine ungikorwo wira witu ni uteti hindi no ya covid tungiriku riu nona economy ni ranjia gucoka wega vaccine ni irokire na ki maundu macio tondu tugutire no uteti ni wira urarutika wira no mwaka uthie na mbere riu agikorwa ni uteti marenda reke meke atia magitete no riria muthenya wa uteti ugoka ni tukamenya haya riu ri na ke mundu witagwo Mucoki ndona akihenerio uguo araruta signal aranjira ndimuhe kanya ambe ateme matemo ma mohoro arikia ri njuke ngurie kiuria kihaha muhaka wa utungata wira-ini wa thirikari ri no uteti ri wiha where is the boundary ya uteti na uruti wa wira wa thirikari kitombe tukiria